ona nĩ ũndũ wa presentation areta njĩra ya kũhũthĩria aciari mũrigo wa bithi ambunge kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo makĩgĩa na ũiguano na arutani anene thukuru-inĩ cia secondary cia KUINUKWO na kũiguithanĩria mbeca iria o mũrutwo abatiĩ kũrĩhĩrwo. No mũbango ũyũ nĩ ũgĩte na mũhĩnga mwena wa Lari gũgĩtuĩka arutani anene mwena ũyũ nĩ mareganĩte naguo na makoretwo makiongerera marĩhi ma bithi marĩa marahithania marĩhi-inĩ ma irio. Tutatumia feeding program vibaya. Nitamaliza mambo ya chakula kwa shule. Hata sisi tulikuwa tunakimbia nyumbani tunakula na tunarudi. Kwa sababu hapo ndio kumeingizwa maneno ya kusumbua nyinyi. Kwa sababu haifai upewe 22,000 na serikali, ukuja hapa unaongezewa ingine 3,000 ama 4,000 na inakuwa bado unabeba mzigo. Ninyonete kwĩmbeca ciretwo motivation kana limedio kwĩmbeca ciriongagĩrĩrwo cigetwo development na mbeca icio ciothe ciekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe ugakorwo nĩ mũrigo mũnene aciari makoragwo makĩrĩha. Nĩ kumana na ũguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ MBURU wa KAHANGARA augĩte ndekũrekereria kĩgĩna kĩa bursary kũrĩ thukuru ici o nginya rĩrĩa mekũgĩa na kũiguithanĩria, akiuga itanya rĩake nĩ kũhũthĩria aciari mũrigo. Lazima tukae chini na tusikizane kuongezea pesa tu ya bursary. Wewe unabaki na mzigo kidogo na imefanywa na wengine. Kabete yako hapa atamwambia, Kiamba yako hapa atawaambia. Hapa ndio wanajifanya ati wako na kichwa ngumu, wanaendelea kusumbua. Ndio nimekatalia hiyo pesa until we sit and agree on the way forward. Tafadhali walimu tushawazishe hiyo school fees juu wazazi wengine watoto wana drop. Makĩria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango wa ũruti wa wĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ũheani wa bursary cia thukuru cia gũkomwo, ambunge angĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ morĩtie mĩena ĩno yerĩ kũgĩa na ũiguano. Mwaranĩrie maiguane ona school fees yao kwĩngĩ atĩa. Kama kwetu Kiamba, we sat down with all the principals, we agreed on the way forward, even making sure that all the students in our public day schools, they're having food program that is well managed by the CDF. Icigo imwe cia ũmbunge nĩ cihotete gũkorwo cikinyanĩirie mũbango ũyũ kũrĩa aciari marihaga gatagatĩ ga ciringi 1,000 na 2,000 o tamu. Punguzieni wazazi mizigo, serikali imeleta pesa. Serikali imeweza kuajiri walimu hata kama hawajatosha. Kuna wengine wa BOM na kama vile mheshimiwa amesema wanazidi kusaidiana na walimu. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ.